Tũgĩgũcokereria mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ririkana nĩ tabarĩra ya Gĩkũyũ Rũcinĩ. Gũkũ tũkũrehagĩra ageni a mwanya magatũteithia kwandandũra meciria maitũ na njĩra itiganĩte. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna mũgeni wa mwanya ũtũcereire na ũrĩa ũratũthomithia mũno makĩria ũrĩa tũngĩhota gũtambũra mũno makĩria noti ĩrĩa yagĩrĩire kana noti fake na noti ĩrĩa ĩtarĩ fake gũkũ bũrũri-inĩ. Na mũno makĩria woka nĩ mbeca ici njerũ irambĩrĩirie, maita maingĩ nĩ marĩa ũrakora andũ aingĩ matiramenyania noti ici ũrĩa ihana. Twĩna mũgeni ũrĩa ũratũteithĩrĩria na mũno makĩria na indo iria atũreheire, kana ena tũramu twa mwanya mũno twa gũkorwo ũkĩmenya noti ĩno kana ĩna ũigĩrĩrĩki kana ndĩkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki. Tũthiĩ na mbere, Eric. Yes. Ũkĩambĩrĩria biacara ĩno yaku rĩ, maita maingĩ rĩ, nĩ rĩrĩa mũndũ akoragwo na guoya wa rĩrĩ, nĩ ndambĩrĩria kĩndũ, hihi nĩ gĩgwĩtĩkĩrĩka? Nĩ ũcemanĩtie na maũndũ ta macio rĩrĩa wambĩrĩirie biacara ĩno yaku? Ĩĩ. Ũcio nĩguo guoya mũndũ akoragwo naguo. Kĩndũ kĩerũ ũraingĩra kana kũndũ kwerũ ũrathiĩ, no nginya ũrĩgĩa kau Kaguoya kau keho. Gatingĩkwaga. Wĩ human being, no nginya karĩũka meciria. Nĩ ma. Ndũngĩaga gwĩciria, koguo hau nĩho kaga ũguo. Ĩĩ. Kaguoya kau gakwa ndambĩrĩria Na kaũndũ ndũka gaka. Expect, ndũkae gwĩciria atĩ gatigũka. Ĩĩ. Wahotire atĩa kũrũa na kaguoya kau, ũkĩgĩa confidence ĩrĩa ya no nginya nyendie? Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩramenya nĩ kĩndũ genuine na no nginya nyendie, na tondũ haha nĩho rĩciria rĩakwa rĩ, na rĩ nĩ rĩciria rĩakwa na ndĩrenda biacara ĩno yakwa ĩthiĩ kũraihu? Wahotire atĩa? Ke tuge ũngĩamba gwĩciria, ũngĩamba kweheria, ũngĩamba kweheria success kana ĩyo hope ya gũ succeed, ũfocus on one thing, ũfocus atĩrĩrĩ, biacara ĩno yakwa rĩ, ndĩrenda ĩthiĩ na mbere ũũ, nĩma gwĩka atĩa nĩgetha nginye hau? Tigana na result, etha step iria ũgũbuata harĩ ikũwork na harĩ itakũwork. Koguo rĩ, wamba weheria result, wamba weheria idea ya success kana failure, nĩ ũkũhota kũ move without much, ũtegwĩciria mũno, ũtekũrĩo mũno nĩ meciria atĩ kũ overthink atĩ nĩ gũgũthiĩ ũũ, nĩ gũgũthiĩ ũũ. Aca, tigana na ũguo. Ndekire atĩrĩrĩ, ngĩmenya ndĩna thĩna ũyũ, ngũsolve atĩa? Ngĩandĩka. Noguo nĩguo ndaingĩrire. Yes. Wĩna confidence no nginya nyendie product yakwa tondũ ndĩramenya thĩna ũrĩa andũ menaguo. Ĩĩ. No nginya ũkorwo atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũthira. Ĩĩ, no nginya ũthire. Ĩĩ. Nĩ njĩhe mũrori ruga atĩrĩrĩ, a nĩ magĩtũigĩire mũno kĩrĩa ici ciao. Nĩ tũrenda kũmenya products iria wĩnacio mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, product ĩrĩa ndĩnayo rĩ, nĩ ĩno ndĩmĩtĩte tie note tester. Tie note tester rĩ, nĩ karamu ga kũ detect mbeca fake very fast. Second 2, 3, igĩkinya 5, waneo noti fake, nĩ ũkũhota kũmĩka atĩa? Kũmĩ detect. Wakorwo ndĩ na mũndũ wĩna M-Pesa, wakorwo ndĩ na nduka, ndareherwo noti fake, o kũmark kana ka X na karamu gaka. Wakorwo nĩ fake, ĩgaturn black. Wakorwo nĩ genuine, ĩka remain rangi ũcio. Yes. Tamba tũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ matirĩ mataũkwo noti ĩthondekagwo atĩa. Noti ĩthondekagwo atĩa? Okay, noti rĩ, ĩno ya thirikari, ĩno genuine rĩ, ĩtuge 500, o ĩrĩa wĩnayo, ĩthondekagwo ti karatathi ta gaka kangĩ. Na kamũira tũingĩrĩte handũ technical rĩ, ngwenda gũkũhe ga story. Nĩ ndauma wĩra, ndĩ mũnogu, ndĩrenda gũthambia cati yakwa, mũgutho wakwa kana kĩgoti. Ndigũtinda, nĩ ngũriganĩrwo rĩmwe ndĩna marĩthiti ma indo ngũrire, ndĩna mbeca, he hĩndĩ ngũriganĩrwo, ngagĩthiĩ ngagĩthambia kana nganengera mũndũ athambie, na rĩngĩ ndanarora ĩtiguo. Nĩma. Arĩkia gũthambia ĩkĩũma rĩ, yarĩkia kũma, ndamĩoya rĩ, ndaingĩra mũhuko-inĩ ũrĩa rĩ, harĩ kĩndũ kĩmwe ngũrikaba, either nĩ rĩthiti kana mbeca. Rĩngĩ hauma na noti ya 1000. Rĩthiti no ũndikabe? Aca. Ĩgũkorwo ĩthirĩ. Ĩthirĩte. Ĩ mbeca? Nĩ ũrikavaga mbeca. Yes, for that reason rĩ, nĩkĩo ndĩrenda kuga mbeca ũrĩa ĩthondekagwo nĩ kũmaanisha ti karata Ti karatathi. Karatathi ga kawaida. Yuga ti karatathi, nĩ he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, Ĩ. ĩthondekagwo nakĩ angĩkorwo ti karatathi? Yes, mbeca rĩ, Ona ũrĩa tugaga mbeca nĩ maratathi rĩ, twambe tũcenjie tuge mbeca nĩ material, tondũ ti karatathi. Ti karatathi. Ti maratathi. Mbeca ithondekagwo na cotton na linen, 75% cotton, 25% linen. Ĩĩ, iyo nĩyo ĩthondekaga mbeca. Koguo rĩ, mbeca ti karata Ti karatathi. Nĩ kamatirio. Nĩtwaiguana? Ehe. Na maya mangĩ rĩ, na karatathi kau rĩ, getagwo rag paper, kana material ĩtagwo rag paper. Ĩĩ, na nĩyo ĩthondekaga mbeca bũrũri o wothe. Wathiĩ China, wathiĩ US, wathiĩ UK, wathiĩ nginya Uganda kana South Africa, ĩyo noyo peke yake ĩkaga atĩa? Ĩthondekaga. Ĩthondekaga mbeca, nĩ ũndũ wa ũgakorwo atĩ mbeca ona yathiĩ atĩa, nĩ gũikara mĩaka mĩingĩ ĩtarĩ yathi yathira. Yes. Yeah. Tũke harĩ karamu gaka rĩu. Nĩ tũrenda kũmenya karamu gaka rĩ, karutaga wĩra atĩa? Okay, karamu gaka rĩ, o ta ũguo ndauga, karoraga mbeca kana any money ĩtathondeketwo na karatathi gaka ga thirikari, gaka getagwo rag paper. Koguo rĩ, ũngĩkorwo na kĩtuge niĩ ndĩ conman, ndĩ mũndũ wa wash wash, ũcio nĩguo wĩra ndutaga, nĩ ndĩrenda gũthondeka Mbeca. Mbeca na karatathi gaka ndauga ka mbeca getagwo rag paper rĩ, no nyende gũkona, no ndingĩkona, tondũ wa rĩrĩ, thĩ yothe rĩ, mbeca ithondekagwo na kĩ? Na material Nĩ ĩyo. Material. Material Wega, ĩno. nĩ material. Koguo ndĩ ta individual, ndĩ ta mũndũ kĩũmbe kana ndĩ ta biacara, ndingĩthiĩ kuona karatathi ka Karĩ ga kendagĩrio gũthondeka. Thirikari peke ya Peke yake. Ndũngĩthiĩ ũrĩ ta mũndũ kĩũmbe ũguo. Rĩu mekaga atĩa? Mathiaga magatũmĩra karatathi karĩa kaumĩte mbeca-inĩ, kaumĩte kĩhumo kĩa mũtĩ, good quality, no source yake nĩ mũtĩ. Gaka gakoragwo ngathĩti-inĩ, mabuku-inĩ, any paper ũreciria. Marutaga kũ? Rĩu ngathiĩ agathondeka, aga print mbeca, agacoka agakũrehera, no nĩ very good quality, no yumĩte kũ? Kĩhumo kĩa mũtĩ, mũtĩ-inĩ. Maratathi maya rĩu rĩ, karamu gaka rĩ, kadetectaga karatathi o gothe gataumĩte mbeca-inĩ. Koguo wĩta conman rĩ, wĩna mbeca ciaku ũthondekete fake rĩ, gaka nĩ gegũcinyita, tondũ ndũngĩona karĩa ga thirikari. Yes. Harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, karamu gaka karahũthĩra nĩ rangi kana nĩ kĩ? Nĩ ona mwana angĩgũrĩrwo toy, nĩ endaga kũhingũra thĩinĩ amenye nĩ kĩĩ kĩho thĩinĩ. Harĩ mũndũ ũroria kĩũria kĩu gwa kahinda gaka kũrĩa karamu gaka rĩ, gathondeketwo na kĩ, nĩgetha gũkinye atĩ nĩ gagũkĩhota gũkĩmenya noti ĩno ĩna ũigĩrĩrĩki, ĩno ndarĩ na ũigĩrĩrĩki? Yes. Karamu gaka rĩ, kena chemical, na chemical ĩno nĩ special. Ti karamu ga kwandĩka, ti karamu ga gwĩka ũndũ ũngĩ. Wĩra wako nĩ gwetha mbeca fake na genuine, kũ detect. Thĩinĩ wa gaka rĩ, hena chemical. Chemical ĩyo rĩ, nĩyo ĩhotaga wamaka ũũ, ĩkamenya noti ĩno nĩ fake na ĩno nĩ genuine. Na ĩno fake rĩ, ĩkoragwo na kĩndũ kĩmwe, ĩkoragwo na starch. Starch nĩ starch yumĩte mũtĩ-inĩ. Ĩĩ. Ũ process karatathi kau to what extent ndĩramata. Karamu gaka no karĩnyita kĩ, no karĩmenya harĩa hena starch. Yes. Na gaka kangĩ ka mbeca rĩ, tondũ nĩ cotton na thĩinĩ, nĩ gatirĩ na kĩ? Na starch. Na starch. Ĩĩ. Ũguo nĩguo kawakaga. Koguo rĩ, any paper ĩtaumĩte kĩrĩa ĩtarĩ ya thirikari, ĩtarĩ no ĩtarĩ na cotton na thĩinĩ kana ĩno genuine, nĩ gekũmĩ detect. Na mũndũ wa wash wash wakorwo harĩ kĩndũ atangĩona, nĩ karatathi kau. Gaka genuine gaka Gaka genuine. Gagũthondeka mbeca. Yes. Koguo rĩ, wĩna karamu gaka rĩ, wĩna guarantee ĩmwe. Ũrĩ Uganda, nĩ ũthiĩte USA, rĩngĩ ũthiĩte wĩra, kana ũthiĩte harĩa Uganda kũgũra nguo, kana nĩ wakinya Tanzania kũruta biacara ciaku, ona ũrĩ kũu wĩna confidence atĩrĩrĩ, ona andũ a wash wash Uganda kana Tanzania matirĩ na kĩ, matingĩhota, matingĩthondeka mbeca ingĩhĩtũkwo nĩ gaka, nĩ wikae kũ detect. Aha, thank you so much. Nĩ thank you mũno Eric, nĩ ũguo ũratũtwarithia na mbere, na nĩ tũgũcokereria. Nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, karamu gaka ndagũra hihi no korwo ngũhũthĩra gũ sense noti ĩmwe. Kana gaikaraga for how long nĩgetha mũndũ agĩtuĩke atĩrĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũgatũmĩra, no ũkorwo karĩ nginya na expiry date, tũtiũĩ. Nĩ gũkorwo gĩtũtarĩria tũgĩcokereria thutha ũyũ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩonereria mwĩroreri ũrĩa karamu gaka kararuta wĩra. Nĩ njũĩ harĩ wĩ hau wetereire akorwo akĩona ũrĩa karamu gaka kararuta wĩra. Twacokereria ũguo nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Eric agũkorwo agĩtũthomithia nĩgetha onawe ũhote kwĩgwatĩra karamu ta gaka, ndũgagĩtuĩke wa kũhenio. Tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire Nairobi ĩno, na to Nairobi yoike, nĩ twaingĩhire mũno kũndũ guothe. Ũguo rĩ, twacokereria rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩonio ũrĩa karamu gaka kararuta wĩra. Ũguo ndũgathiĩ kũraya, nĩ amu tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthoma macio ma na mangĩ maingĩ, na Eric akorwo agĩtwĩra kũrĩa ũngĩmona na kũrĩa biacara ciao ikoragĩrwo. Ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.